Muthenya umwe tu thutha wa ndudu ya minista kuhetũkia kũmbwo gwa kĩgĩna kĩa waki wa tabarĩra ngũrani gũkũ bũrũri-inĩ, rĩu ndereti ĩgiĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩambĩrĩirie gũthukanĩrio. President William Ruto akĩaria arĩ kaunti-inĩ ya Turkana ũmũthĩ nĩomire na mũrũgamo wa atĩ kĩgĩna gĩkĩ nĩkĩo gĩgũteithĩrĩria ũthii wa na mbere gũkinyanĩrio na thimindi ya igũrũ na gũtigĩrĩra Kenya nĩ mamũkĩra tabarĩra cia ũthii wa na mbere. Tulipitisha mpango mpya, a 5 trillion development program, na tumetengeneza National Infrastructure Fund ambayo itatusaidia kukusanya pesa kutoka privatization, kutoka sehemu zingine na kutoka kwa private sector tuweze kutengeneza ile dams. No mũmbunge wa Kĩharũ Ndĩndĩ Nyoro ũrĩa ũkwaragia igongona-inĩ rĩmwe rĩa mathiko mwena wa Mathioya kaunti-inĩ ya Murang'a athiĩte na mbere na gwĩkĩrĩra nganja itanya rĩa thirikari kũmba kĩgĩna gĩkĩ, akiuga atĩ thirikari nĩ ĩbatiĩ kwamba gũtarĩria ũrĩa hũthĩrĩte ciringi hakuhĩ tiririoni 4 iria cikombetwo mabuku-inĩ ma thirikari kuma mwaka wa 2022. Before we launch a 5 trillion fund, can we, the government, first of all, come and face Kenyans the way I'm facing Kenyans today? Wakuja waseme, tumekopa hii 4 trillion, tulijenga hii barabara, tukajenga hii darasa. Wakenya wakiona 4 trillion imetumika vizuri, sasa tuende mbele. But 4 trillion is worth of the work that I have enumerated. Kĩũria gĩa kana kĩgĩna gĩkĩ gĩũkĩte kuongerera ngombo bũrũri-inĩ na njĩra hithe gĩkoretwo gĩkĩyumĩria na thirikari ĩkoretwo ĩgĩtetera na njĩra nene. Mũthenya wa ira minista wa ũtungata wa mũingĩ Geoffrey Ruku akĩaria ceceni-inĩ ya Kameme TV araugire atĩ rĩendekithia rĩa kũmba kĩgĩna gĩkĩ nĩ rĩgũtwarwo mbunge-inĩ nĩguo kĩgĩna kĩu kĩũmbwo kĩwatho. Infrastructure Fund nĩ ĩgatwarwa thĩinĩ wa mbunge January nĩgetha tukorwo twina mbeca gutegũkova mbeca China na America na ndire cingi. Sema hatuwezi kuendelea na mipango ya maendeleo vile tumekuwa tukiendelea. We need new thinking. We need a new program that is going to change this country in a shorter time. So what we are doing is to run away from ile debt. Already Kenya iko na deni ya inaenda kufika 13 trillion. Tumeona hiyo deni imeenda juu sana. Tunatengeneza kikapu ingine hapa ya deni ingine. Na hiyo deni, hiyo NIF actually to me is National Irregular Debt Fund, because we just want to overburden the Kenyan people with more debts outside of the debt that is in the book of government debt. Ciringi tiririoni 5 nĩcio itanyĩtwo kũnganio nĩ thirikari kũgerera njĩra itiganĩte ta kwendia honge itiganĩte cia thirikari. Mbeca iria president augĩte atĩ nĩcio irabatarania kũnyitĩrĩra itugĩ 4 iria citanyĩtwo gũteithĩrĩria bũrũri gũkinyanĩria ũthii wa na mbere. Mbeca icio cia kwambĩrĩria kĩgĩna gĩkĩ mbere nĩ tũkorwo tũgĩka privatization ya wealth ĩrĩa Kenya ĩkorwo nayo. Imwe ni honge itiganĩte ngindo itiganĩte. Imwe ni nyamũ ĩgwĩtwo privatization ya Kenya Pipeline. 5 trillion ukisoma hiyo sheria inatengeneza those funds. They are simply saying serikali ikitafuta pesa bilioni 1, they are actually saying for 1 shilling they borrow 10. Hadine ha Kameme TV rĩtwa rĩakwa nĩ Kĩmani Wangũnjire.